Aikari a matura matiganite ma wodi ya Kabiti gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa matuire matari mai na maturagia mitungi migongo makioha thabari ndaya gucaria mai ma kunywa njũĩ-inĩ na ithima-inĩ iria ihũaga hindi ya riũa inene. Mai maria turanyuaga makoretwo me mai moru biũ tondu makoretwo makirima na kũu kĩanda, kwĩna andũ marathambia mũthanga ũgakora mai macio magikinya na gũkũ kĩanda nĩ kiunjũgo gĩtheru, no tondu tũtirĩ na wĩki tũmoyaga tu ukamaiga makarika ukanyua. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Muasco gũtambia mai matũra-inĩ maya. Currently nĩ tũhotete connections ta ngiri ĩmwe, close to ngiri ĩmwe within Kabiti and its immediate environs. Mai maya maumĩte o Kĩharo constituency area ĩtagwo Kambĩrwa Makiringa kũrĩa twĩtaga Maragwa range, macoka rĩu twamaringia thoko ya Kabiti. Rita rĩa mbere mai makĩamba gũitĩka cukuru-inĩ wa mũthingi wa Maranjaũ, ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũkiuga ciana ithatũ nĩ ikuĩrĩire rũĩ-inĩ rwa Sabasaba igĩtaha mai, na oho kuga mathomo nĩ makwambatĩra kuona mathaa marĩa marathiaga rũĩ-inĩ marĩkoragwo magĩthoma. Gũkũ mai matahagwo rũĩ rwa Thabatha na rũgĩkinya gũkũ rũkiuma kũrĩa Aberdare rũkinyaga mai mena gĩko mũno. Mũberethi mũnene wa mai maya ũrĩ taũni-inĩ ya Kabiti, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Muasco ũkiuga tabarĩra ĩno ĩhũthĩrĩte ciringi mirioni 35. Ithuĩ ta kambuni ya mai twakĩte closely na factory iria ciĩ gũkũ cia maembe na tukahota kũmaconnect na mai matheru. Ngwamba gũcokeria andũ a Inooro ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa mokire gũkũ na gũkaba ũhoro wa mai thĩna tũrakoretwo twĩ naguo ihinda inene, rĩrĩa mokire na tũkĩmahe mathĩna maitũ megiĩ mai, nĩ twahoire gavana Kang'ata etĩkĩre kũririkana itũra rĩrĩ rĩa Kabiti. Ona kũrĩ ũguo, gavana Irũngũ Kang'ata orĩtie rũhonge rwa CREB rũtige kũingĩrĩra mĩhang'o ya ũtambia wa mai Murang'a ya kĩanda, amu rũkoretwo rũkiuga kambuni ya Muasco nĩyo yagĩrĩire, no Kang'ata akauga nĩ yaregire kũneana motungata mayo kũrĩ thirikari ya kaunti, noguo ndĩngĩthukĩrwo kĩgĩna. Wa CREB nĩ makoretwo magĩtũbinga makauga ĩno ti territory ya Muasco, nĩ territory ya kambuni ĩngĩ ĩtagwo Muasco. Wa mbere Muasco ti kambuni itũ, aca ithuĩ kambuni itũ nĩ Muasco, koguo tũrabandire Muasco tondũ nĩyo aitũ. Muasco matimoka moko-inĩ maitũ. Wa kerĩ, matiagire marore ũhoro wa haro, magire marore ũhoro wa nũrarehera mũingĩ mai, tondũ at the end of the day bata nĩ andũ mone mai. Kang'ata no arugũrĩtie thoko ya Kabiti ĩrĩa ĩratanywo gũteithia thũgũrĩ-inĩ ya irio na indo ingĩ cia thoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabiti Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.